cio ahurirwo face ni borithi riu nona kategua niga tumefuatwa twekira mekira indo ikonia cia cokio na thutha tutothiaga twi magwanda na makonia fulani ona ndungimenya mundu ona agisafirisha kindu rigi twathiaga ringi twina giko na gikonia riu kijana ucio agithi kwihugura gucokia aingire gwa cuma riu ni hau no wahurirwo rithathi agitukora riu ni reforce muno rithathi na nyu muthigari matiamuonete matiatuonete ni matuonete maturutirie Kariobagi amwe maikuruka na barabara highway na yange mokite matumite thutha riu ona uyu wahura uyu aima thutha ni kwihugura ehugura na keciria ni kuruta aruta kimugutha kiwau na nyu mugifiatuka riu hindi ndonire uguo tundu kwosa ucio twariganitie thakame yake ni yanguthire fiu na me mucinga ni uri force tundu kuhurithia thika ni gukuhingura gutuku nake ni wambire kumithio riu ithu acio tukikuruka riu ni ndanyiteirwo hau daraca-ini ndakihura ngiro ngihura tahutio na jeshi yakwa ikiuragwo oguo twari makiuragwo atia makiuragwo the nino ni ndatigari moragirwo na bara ni na raia na mahiga kwa somwe arutirwo kanitha thiini marutirwo kanitha thiini we waragire kuragwo niki ndio haria ndagwire haria ndaguthiirwo ngigwa ndagwire kiruteri-ini gia sewage ona twari daraca-ini riu haria ndagwire au kiruteri-ini ikaroro hau ikara riu nino ndiraigua funjo tondu riu na wacio ngi ni maiga ndio uyo ucio riu nake athire aingirite handu kanitha-ini aingira akirutwo kuu kiuragirwo hau nja riu nina ningi thiete chua we watakuigua magitigana naye magiconcentrate na yangi nawe ukikuruka uguo ngithie na ngithie ni ugucoka kuiya gia kogoro gwakwa gutiroke mumurekeri njira-ini ciakwa muhe hinya wa guthie na mbere tiga niwe Ngai urari wa mwena wakwa ndirari wa kuringikira weru-ini mundu wireri muhe hinya wa guthie na mbere rwimbo ruu ni ndiruwi no ndiramenya niwe muini ni nyinite rwimbo ruu when ndakugeithia mureri wakwa wacoke gunyita ngeni thiini wa tafaraito ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ndite namba kuru kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni Gitongo wa Karanja MC mubui wa mbare ya marigura nyamukire mwe kwa mukumagia Stanley's Haven grani mukawo ngiuka gukuhuruke na family yaku na arata aku especially ugiuka thiini wa Murang'a town handu ungienda kuhuruka handu hahoreru woka Stanley's Haven handu hathaka muno kilomita ni tukuma barabara mini highway hakuhi na Mukuyu market woka guku Stanley's Haven maundu mothe ni mega irio ni ciakire uko na nyumba cia gukoma kiwanja ni kiega na no ukihuruke uko na family yaku na andu aku na ni kundu kwega na no mahurire thimu icio kwetu kiricira hituka thiini wa screen-ini yaku tukurehagira tabarira cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira nimwe ni tukurehagira maundu maritu andu mako makira thiini wa uturo kwina andu angi moka kwiturura guku kwina andu angi moka ukena guku kiu ni kigitumaga twitwo the Murio family, the only family with the positive vibes guku tuthikagiria andu othe na kihoto tukahe mweke wa kwiyaria kwiturura na kwaria kuringana na mundu kwina kwagirire no undu wa ugoci wa ritwa ria mwathani ngakunyita ugeni nwega ngurikania ati Mavo Hill Safaris marakora ni hinda ria kuria kwihariria tondu thiini wa Easter na rijuku na kundrabanga gutwara mwendo waku especially thiini wa Easter ino iroka ari Mavo Hill Safaris marakora ni megubangira thabari ni getha utware mwendo waku na to hindi ya Easter hindi yothe ungenda guthie either Masai Mara no uthie kundu gwitagwo Mombasa Diani no uthie kundu gwitagwo Mombasa kundu guothe ungenda guthie ona kana icera riothe ungenda kundu guothe wiciragia ungenda gucera waranire Mavo Hill Safaris ni wa gubangira especially kaindi kakaista nigetha wambie gubanga thabari yaku ya guthie kundu kuria guothe ungienda nigetha uthie ukamenye bururi na maundu maku mothe no megutuika makoro makigacira Terrain Africa mario kuo karibu sana thiini wa tafaraito ya muthenya umuthi Hamarito makwa jitagwo Simon Mwangi nie murugamiri munene wa kambuni ya Terrain Africa ndoka gucokeria aigithia othe a kambuni ya Terrain Africa gatho aria manyitanire na ithui muthenya wa umuthi thiini wa kindu turetaga mega site visit kuria tukumahete kamweke kao kunyitana andu maumite kundu ngurani mohigithanie macaguranire iwanja guku na ni matuyukirie na njira nene muno ona ithui tugeire na kamweke ga kumathomithia uhoro wigie wigithia wa migunda umuthi ri
twi kundu gwitagwo Miami Court 001 guku twakoretwo tukiaria uhoro wakuo kwa ihinda ria almost 2 weeks na riria twakorirwo twetera aigithia aria menja bururi matumite andu ao aria me guku Kenya ni meokirie o enyewe ona ithuĩ ni tugegete muno tondu turi andu magana maingi aria manyitanĩire na ithuĩ we utanahota guka muthenya wa umuthi ri buku muthenya waku tondu nituramwirire turithiaga site visit every day kwambĩrĩria Monday kinya Sunday ni twarikire kumenya kuri andu a 7th day tukoretwo tukihingĩrĩria na ni twamaheire muthenya wao wa Sunday haria hothe uri haria hothe uratwirorera ririkana kambuni ya Tairi na Africa niyo njihokeku muno guoka ni wigithia. Thank you so much gakunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ ndina mũthuri wa Njerera haha aiga twarie maũndũ merĩ kana matatũ. How are you sir? Fine, thank you. Ũhoro waku? Na thayo mũingĩ mũno. Ũrĩa kwĩ wega? Na thayo. Ngai no akũmenyereire. Nĩ mũingĩ mũno na thayo mũingĩ ma. Na kĩrĩgĩrĩro. Nĩguo. Thank you. No wega twambe tũkwĩre ũhoro wĩgiĩ phone. No wega tũkũrikana andũ metagwo Phone Praise Kenya marakwĩra ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na thimũ yaku njega. Wĩ handũ harĩa hothe ũratwĩra tũrakũrikana ihinda rĩaku rĩa gũkorwo ũkĩbanga nĩgetha ũkorwo kĩna thimũ yothe ũngĩenda thimũ legit wathi gwa Phone Praise ũkĩgĩrĩra thimũ yaku wathi kũgũra tablet ya ciana wathi kũgũra kĩndũ gĩtagwo woofer na subwoofers na ciothe ũrabatara ciĩgiĩ maũndũ mothe wathi gwa Phone Praise Kenya marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra thimũ njerũ wĩgĩre tablet njerũ ũgũre speaker cia bluetooth ũgĩe thimũ cia kĩrathi kĩigũ na mathogora mao nĩ marĩkĩtie kũringwo ithanwa wĩ hau na nĩraigua nĩ kwenda kũgĩa thimũ legit rĩu Phone Praise Kenya ni marahingũra kĩndũ gĩtagwo phone care. Phone care ni handu harĩa ũrĩtwaraga thimũ yaku ĩkarorwo ĩkorwo hena apps ũrabatara kũmenya ĩkorwo hena kĩndũ ũrabatara kũhũthĩra ĩkorwo hena ũndũ ũtaramenya wĩgiĩ thimũ yaku wathi gwa Phone Praise Kenya marakwĩra megũgũikia mbere getha gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wakorwo ũkĩmenya thimũ njega na maũndũ maku mothe magatuĩka gũkorwo makĩagĩra. Tũrakũmenyithia tugakwĩra atĩrĩrĩ atĩ maũndũ maku mothe nĩ marĩkĩtie gũtuĩka sorted na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra na tũgacokia ngatho. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra rĩu rĩ ũhoro waku nĩ muthaka muno ndina thayo mũingĩ muno kuma kwĩrĩgana na Ngai nĩ atuĩkĩte mwega. Kwĩna tabarĩra wanĩrorera citũ nyingĩ muno na show ciaku nyingĩ muno ũngĩkoragwo ku rĩu ha marĩtwa maku magwĩtaga atĩa marĩtwa maku official? Marĩtwa maku official magũciarwo njĩtagwo Anthony Kariuki no ma wĩini njĩtagwo Kariuki Karis. Kariuki Karis tondũ winĩte rwĩmbo rũrĩkũ? Kariuki Karis nyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo mũndũ wĩrĩri rwĩtagwo mũndũ wĩrĩri nyinĩte rũngĩ rwĩtagwo nĩ ũnyendete rũngĩ rwĩtagwo Alpha na Omega. Nĩ rũrĩkũ andũ moĩ mũno? Andũ moĩ rũrũ rwĩtagwo mũndũ wĩrĩri. Ta rũhuti hanini rwĩnagwo we mũrangĩri wa ngoro yakwa nĩwe ũgiragia kũgũrũ gwakwa gũtirũke mũmũrĩkĩri njĩra-inĩ ciakwa mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa ndĩrarĩ wa kũringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Rwĩmbo rũu nĩ ndĩrũĩ no ndiramenya nĩwe mũini. Nĩ nyinĩte rwĩmbo rũu. We nĩwe? Nĩ nyinĩte rwĩmbo. That's a very powerful worship song. Thank you. Niĩ ndiramenya nĩwe wĩinĩte rwĩmbo rũu. Rwĩmbo rũu nĩ rwakwa. Nĩ nyinĩte. Congratulations. Thank you. Rĩu rĩ Karisi rĩ ũgũciarĩrwo kũ na ũkũrererwo kũ? Niĩ njereirwo mwena wa Gatũndũ no kũrererwo ndereirwo mwena wa Dondora. Ũngĩciarĩrwo atĩa Gatũndũ ũkĩorererwo Dondora? Ndaciarĩirwo Gatũndũ no mami witũ rĩ mũnini tũrĩ anini rĩ mami witũ matũraga Dondora koguo ngwĩciria twaima Gatũndũ rĩ mami Gatũndũ harĩ o tũmaũndũ nĩ athĩnagio nĩ mwĩrĩ mũrimũ ũguo agĩcokio mwena wa Dondora ũcio ndarĩ kanini mũno ndĩna kĩndũ 1 month ngĩgĩtarĩrio rĩu mami witũ nĩ athire akĩhurũka ahurũkĩire mwena wa Dondora tondũ ahurũkĩire mwena wa Kenyatta. Ahurũkire wĩna mĩaka igana? Ahurũkire ndĩna mĩeri 3. Mami witũ akuire ndĩna. Rĩu we ndũĩ mamu wanyu? Aca ndimũĩ. No nĩ ũkĩonaga mbica ciake? Nyonaga mbica ndakireretwo nĩ sister yakwa ũrĩa mũkũrũ na rĩu na aunty ũrĩa ndatigĩirwo rĩu. Kwanyu mũciarĩtwo mũrigana? Gwitũ tũciarĩtwo twĩ ciana 7 airĩtu ana na anake 3. Wewe wakaigana? Niĩ nĩ mũnini gwitũ. Okay. Ina nĩ mathabu hau ndingĩabata gwĩka tondũ mũndũ agĩkwĩra mĩeri tondũ angĩakorwo akĩgĩte mwana ũngĩ. Rĩu rĩ mamu wanyu agĩgĩkua nĩ ekũmũtiga na baba wanyu kana ndigane na ndeto icio? Mami witũ rĩ
no tuciario tondu no undu wari ogatena kanini tondu twatigirwo na baba baba no na agitigwo mwena wa guku gicagi mwena wa Gatundu riu na ithu twatigirwo mwena wa Dodora ndina my auntie na sister yakwa baba wanyu ikaraga Gatundu baba itu ikaraga na no kuikaraga no muthi no muthi ikaraga riu ri wariki ku ni ukurererwo Dodora riu ku ni kugurererwo riu maundu makwa mothe gukurerwo gukura riu ri ni uguthie thukuru riu ri ni reke njuge ndiathomire ni ndithomete nduri wathie kirathi ndathire nursery ndathie at least ni ndagethoma thomire wega no class 1 na 2 ndiathomire tondu ndakinyire standard 2 na 2 ndathomire 1 ndathomire term ya mbere ngiingatwo tumathina twa guthi ngiumaga ngerekereria riu term ya mwisho sokio ngithie class 2 ngucira ndathomire term imwe tu ona ndiathirire riu we nduthomete ni ndiathomire riu wekaga ati handu ha guthoma my brother reke njuge ni maundu maingi muno negatina kanene muno tondu wanaga mathomo na wage ciari wa mutumia wa gukurera ri ucokeru wingirane na maundu ma company ri hindi ndu kirikana kanini hindi iyo kijana munini muno na riu hindi no ndaraga guthoma ri riu nguthie nyamu twetaga ngoi wetherera tucuba hindi tene twendagia tucuba twa Vaseline wikura Dandora Dandora twathia riu na kuu kware-ini ciara-ini gwetha tucuba twa Vaseline uguo riu nie ngurite uguo ni watuika cukura kana no urathio kinukaga riu ndina auntie ndirathie riu maita maingi ri muciri ngi ngurara maita ta matatu uguo hari wiki riu thiku ici ingi ciothe riu ni gutire mundu no mungiahotire guthomithia either wa family either aciara mucianirwo nao kana andu aitura ni manyitirire tondu ta auntie ucio ri ni ngucire ni ageretie na akiri ona twana tungi na we ni ukiuyu obvious maundu ma ringi auntie uri na twana na ndakiri nake no hoti muno riu no ageretie guthomithia ciake riu nani ngakorwo ringi brothers na sisters yaku ni mathomire uri thomete muno akinyite standard 6 aya angi mari oro ku gatagati aya makinyite riu standard 4 uguo riu taru kuma sister yakwa ure mukuru ucio first born ni thomete muno ni wakinyire standard 6 cio gakinyire 5 airetu nio matongoretie airetu wa mbere akinyire 6 na class 5 aya ngere ni 4 no riu ithuĩ tũrĩ atatũ ũrĩa twaimanĩte thutha rĩ twĩna my sister wĩtagwo Shiro na Peter riu nani riu tũrĩa nini ũguo nĩguo tũtathomire acio othe makinyĩte oro kĩrathi kĩmwe acio angĩ makinyĩte riu tacio tumanĩte thutha makinyĩte standard 3 standard na brother yakwa ũcio tumanĩte thutha akinyĩte standard 2 ũcio rĩu nĩ wathomire rĩu wega akĩrĩkia class 2 okay akĩrĩkia class 2 riu we muture waku wi mwana wekaga ati riu ni kuongania macuba riu ni kuongania macuba ringi anti riu ucio ni athia kwendia nduma twathiaga ringi tugathie tau ni thiini mwariro ndendagia tu paper riu tuthiete na anti ri ndendagia turatathi twiho twari twa black na twa green na kiho kiari kia yellow githomo gitiere gia bure hindi iyo riu ndingimenya tondu wakiriro mwana munini ndario yang na riu hare ni ngurigwo ni ati hathiaga na mbere riu ri ugithi na mbere na kuruta mawira maku ma kuoya cuba ukiendagia natuika mwana biashara natuika mwana biashara kihura ngo uguo ngia ngo uguo live ikirituha muno riu tukiambia riu nona riu ndikuria tauni thiini twendagia riu kuma Tusker Matrix koja kuingira uguo riu tauni yothe uguo riu maisha makirituha muno ni unakiona riu live na riu ndiragioka riu ngitwikite kijana riu hari riu ndakuukiire wega ndina kindu ta miaka 14 15 hau uguo riu hindi riu niguo ningi riu da changamukire riu ngigituika kimundu riu kirakihota kwihangira ni ukugimara ni ngugimara ndi nguka guku Gatundu na ngigimarira ro guku Gatundu muthee waku ni wathia kumuona amenya wira uria raruta ni ndathiaga no kuma hindi ndu ndagimara ri ndagimara taru kuma ndi munini riu kuma ndatigirwo ndiokite
riu ni kurehwo ndarehirwo ni anti yako ndoka riu ningi unaona ndagimara riu ngicoka na Dodora. Baba wanyu ndamenya andũ ciana ciake itirathoma kana ari na mutumia ũngĩ? Ndari na mutumia ũngĩ. Reke ngwire kaundu kamwe. Okay. Thini wa muciari wa mutumia ri ni atiekagi kindu kimwe kinene muno thini wa ciana woreri, tondu baba witu ona miaka ona ndarua ona ndathie ona tauni ona ndaricugurika riu maita maingi gukora riu ni anyuire riu na nyue ni muthire ni murire riu ona brother maya mangi mararererwo gwitu muciiri riu matikiri andu mahana funny riu ni andu mena thina wa true mundu urerorera ukona mundu ucio na thina tondu baba wanyu ringi baba ni okire ringi ni anyuire ni athire ni matigire riu ni ona ndirona ndi tauni ni kuo kwega tondu ringi tauni urakendia tucuba twaku ndirenda tumacuba maratathi ringi ni nguthi nyendie uguo riu ndirithi kuria anti ndi ringi mikawa-ini uguo riu at least ku ni beta ni ukota gu survive riu wacoka ukakugimara ri riu ndacoka gukugimarira guku mucii mwaka wa 1999 riu ngikara nginya 201 ngicoka tao riu kuma 201 ndacokire mucii 205 sokire ru mushiki kido 205 urugo twambiririe ru kwarani ru na baba wega kuikara thi tukaria hinde wagimara wathio kwendagia cuba ndacoka tauni ru na ndacoka ru na waganu ungi ndagimara ndacoka na waganu ungi muru muno wanginya company ira tunyitanite nayo twaingira highway tuingira ru highway na mawaganu highway ni gwika atia highway ni kwambia kuiya ni kwambia kugutha nginya tuthimu we ni waguthaga tuthimu ni njiete muno Dodora twaganite muno tuna kijana twari na grupu nene muno ya jeshi takuhi 50 uguo wira wanyu wari uriku wira witu ru taru maita maigire ni wahaimbaga ngari hindo yari mithufari micogima mabathi mari na mirango iri hena wa mbere na wa thutha riu kuingira riu tukuingira ringi tugithie tauni tuimaga rucini ukuma rucini mugathie tau mugathie ringi ukuona ringi tuthimu twakoretwo twaima hari na Kanokia akoretwo twauma uguo riu hau riu tugugithie riu bathi-ini riu tondu kiria ndonda ringi ni makoiri ringi uguthie ringi uhiukite uguo ugakira ringi ugathie ugicafiaga haria hena kindu ta thimu kauma nayo mwene ate kumenya kaumira ringi murango wa mbere kana wa thutha riu maingira taingira tao riu no waganu ucio guthie kwaganu uri kukuya tutari tutiri ihenya ni guthie ringi ni twathiaga ugakora ni toya ringi na ku ringi thimu maita maingi tauni thiini toya tuthimu riu tuingira guku ringi ni tuguthi micini riu Dodora thiini na ku ta Bakasi village kwa ndege uguo haha kiumiriro-ini ni tuyite muno niki muraiya tuma chain taruwe Bakasi village ni kuri to chain to silver na to gold hau ni uguthi ukaiya ni uguthi kuria kwa ndege kwina macuma ringi maigitwo kuria ringi mwisho ona riu iwanja ni ikoragwo ciene riu akiumiriro-ini ri kuingirira ri muguthi muingirira na kuria thiini mukuruta macuma mukuruta maindo mugathi mukendia uguo chain ukuruta mundu ati ai haha chain to gukimigutha ukigutha ugatwara na mundu uguo na ndakumenya riu wakuhiriria ona ni akuhiriria tene gutiari busy muno iwanja cia ndege to rutha ici gukoretwo riu Bakasi village ungingirire Embakasi kwiki wanja kiraihu muno riu haria mwathia kumirira nigetha andu mathiringi moya andu wao kana matax riu akiuma tu uguo ni uramenya direct uria ni mugeni ni ukuhota gutwirania nake na riu ni ukumenya ni uguthoma silver ni hinya muno mundu umite ringi kundu kunene ekire kindu fake ugathi watwarana nake riu ona ni akuhiriria haria hena gacira nundu wa borithi riu kugutha ugukathi ugatwite uingirite ungimuita ro kugutha riu kaga gutwika riu gatigana nayo karia ringi gaciremu ni gukora ringi kena kongo kahuthu riu akagutha na hinya ni gakumana aingi ringi ni gukora ni kamutema ringi ni kamuguraria riu kauga silver ni muguthie kwendia mbeca cigana twathia gutwara Isiri guthima Isiri twina chari etagwo Steve
no acio nĩ makioragirwo ya na Steve na Hechari wetagwo Shabani acio nĩo mathiaga gwĩka ũrĩa gũtũthimira nginya kangũndũ nĩ gĩkuma mbeca njega twendagia mbeca njega ta cigana ũguo ũkwendia nginya takuma ruka gold ũnyitĩte ka gold kĩega kĩna nginya kĩongo ningĩ nĩ ũkũigua nĩ wendia ngiri ta 10 ngiri 6 ngiri 4 go kũringana na size nĩ ndungu kana nĩ karĩa gaceke na pattern yayo rĩu njũria atĩrĩrĩ arata yaku nĩ mwambia gũcera nao ngangi ĩyo twambia gũcera nao nĩ mwahũraga andũ ngeta mũno nĩ mũno ta Dodora nĩ twahũra mũno na phase 4 kũndũ gwĩtagwo Itarĩ Marigũ Gĩbarage kũu guothe nĩ tũchafuĩte mũno nĩ mwahũraga ngeta mũndũ atĩa harĩ andũ methaha kũrĩ mũndũ wethaha ũngĩkwĩra ũcio kĩndũ ũcio ndarĩ thaha atĩa thaha atĩa nĩ ũkuona ndiũĩ nĩ atĩa no harĩ ka design ũngĩrora tu mũndũ wone ũyũ mũndũ ena mbeca na rĩu hakĩrĩ mũndũ we inyuĩ nĩ mwaroraga ũguo na nĩ ũkũmenya tau nĩ ũngĩndora ũguo ndĩna mbeca Hechari warĩ mũru mũno rĩu niĩ ndiamenyaga Hechari wetagwo Kategua no ũyũ ũtigarĩte ũcio arĩ mũru ũcio arĩ mũru tondũ ona gũkorora tu ũguo nĩ agũkwĩra ũrĩa kona ndũ na mwathi kũmũita nĩ mũkũmuona nĩ ũgũkora we na mbeca amenyaga atĩa akwĩrĩte ndĩtakĩ ũndũ gĩa kũrora ũguo ũcio ndingĩkwĩra ũrĩa kijana ũcio aroraga tondũ nĩ agũgũka ngwĩra ũguo ona nyũmba nĩ mũgũthiĩ rĩngĩ kwĩ ũguo ũkaigua kwĩra kule kuna nini kuna ndogo ũkaingĩra na nĩma mwathi ũguo nĩ mũgũkora nĩ ekũhota gũciruta harĩ irĩ rĩu niĩ ta nĩ ndarĩ style wa kũrũga kũu nyũmba igũrũ ona ingĩkorwo ngoroba cigana ũguo nĩ ngwambata na ki ici cia ki ndahota kũrũga nake rĩngĩ akaingĩra rĩngĩ okorwo rĩngĩ na matawa tarikana incidents imwe mweire handũ ũririkanaga ona ũmũthĩ ndirikanaga maita matatũ okay wa mbere twaire Saika nĩkĩ kwarĩ twaiyĩte Saika kwarĩ na get together na mzee ũcio nĩ arũgamaga MP akĩgwa rĩu twathiĩte na twarĩ siasa-inĩ ya Waititũ rĩu tũkĩigua ũrĩa mbeca na kũrĩa ikaraga tukaenda na mũthenya ũcio twaia kũu mwathire atĩa twĩrora gwathire niĩ nĩ ndanyitirwo na mabest makwa merĩ mwabangire atĩa tuhe story tũgĩthiĩ tũkĩingĩra tũgĩka atĩa twathiĩte na he gĩtambaya kĩngĩ gĩtagwo kĩa method nĩ matawa matukanie rĩu ũngĩthiĩ ũmanyitĩte wĩkĩrie ventilation-inĩ rĩ wĩkĩrie ventilation-inĩ metoro andũ metoro ũburithi nyamũ ĩrĩa mũnalala okay ĩyo nĩyo method mwahũthagĩra mwakoma rĩu nona rĩu nĩ tũkũingĩra kamete gũkũ affect aca nĩkĩ tondũ ũyũ ũkĩmĩkĩra tondũ rĩngĩ yuma rĩngĩ gacibu-inĩ kana gapampu-inĩ nona kapampu kahuagĩrĩra mĩbira baruni tũbaruni no tũbaruni tũho tũraihu kapampu-inĩ kau kana gĩtambaya rĩu ona ũngĩmĩkĩra tu ũguo ũmenyite ũmĩiki wende gũkũ affect aca ndĩngĩkũ affect na rĩngĩ nĩ mũmenyerete mandawa kĩguo rĩu nyamũ ĩrĩa nĩ hinya mũno rĩu mwekire atĩa mwathiĩ kũu rĩu tũgĩthiĩ tũkĩruta niĩ kwanza ngĩruta ngĩkua mbia chari ũcio warĩ get together nĩ mwakora gĩthiĩ na mbere rĩu nĩ thirire rĩu twaingĩra mwabunja mĩrango twabunja mĩrango kũhingũra kijana wahingũraga mũno kijana kahingũraga mũno kagonyaga moko mũno gakũingĩria nginya guoko na kahingũra gĩthiĩ na tũgĩkĩruta na tũgĩkua mbia ciarĩ nyingĩ mũno ciarĩ kĩndũ ngiri 40 ta 50 ũguo na rĩu na rĩngĩ na tũgĩkua kĩrĩa mageti marĩ hau tũgĩkua kĩgeti kĩarĩ hau na tũgĩkuanga tũburungo tũindo we hau tũkĩambĩrĩria thabarĩ tũkĩambia rĩu kuma na tũkiuma na tũgĩthiĩ tuma harĩa twahithire ngeti na tũgĩthiĩ na tũgĩtobora kũhitha ngeti na harĩa twahithire ngeti yarĩ ngeti nĩ ndũĩ ngeti yo ici cia cuma mũgakuanĩra tũkuanĩire nĩ yarĩ na design thaka mũno tũkĩmĩkuanĩra tũgĩthiĩ tũkĩmĩhitha handũ rĩu nĩgetha tũthiĩ rĩu ĩcokerwo rĩu na mũkoko rũcinĩ okay ithuĩ twarĩkia tũkĩnyitwo wanyitwo atĩa niĩ ndambĩrĩria kũnyitwo tondũ mzee ũrĩa anga nĩ mokĩrire
makiambia gwetha makiuga kwina ici makiambia kuga mbu riu ithuĩ nĩ harĩa twarĩrĩ etagwo ndaraca ya Mwengenye nĩ gwa Ikamba na Ikamba nĩ rĩũru na Gĩthii makiuga kuna watu wamepita hivi na gate wamepita riu turaigua twita kuma nginya na gũkũ mutikũra turaigua gate riu turaigua ũguo riu nĩ kwambia riu gwĩbangabangania na maindo maya tũgũkuĩte tumanengerane harĩa gwa kijana etagwo Weche kineane twaneana ithuĩ riu niĩ ngiuma tukiuma ningĩikũrũka ngiona mzai ũcio tondũ nĩtwamonetio mũthenya ngĩmona mokĩte nĩ ũtukũ gũka gũgĩkĩrĩrĩra kũroka gũthererũka kĩndũ 10 hau ũguo riu ti tukĩũre kijana ũcio etagwo Weche ũcio tũigĩte indo gwake agakĩmenyekana nĩ gũkũhingũragwo ũtukũ nake nĩ wambire kumithio riu ithuĩ acio tũgĩikũrũka riu niĩ ndanyitĩirwo hau ndaraca-inĩ ndakĩhũra ngiro ngĩhũtahutio na jeshi yakwa ĩkĩũragwo o ũguo twarĩ makiũragwo atĩa makiũragwo othe niĩ no nĩ ndatigarire moragirwo na mbara ni na raia na mahiga kwa sababu arutirwo kanitha thĩinĩ mwarutirwo kanitha thĩinĩ we waragire kũragwo nĩkĩ ndio harĩa ndagũire harĩa ndagũthĩirwo ngĩgwa ndagũire kĩrũtere-inĩ gĩa sewage ona tondũ twarĩ ndaraca-inĩ rĩu harĩa ndagũire hau kĩrũtere-inĩ gĩkarorwo hau gĩkara rĩu niĩ no ndĩraigua bunjo tondũ rĩu no acio angĩ nĩmoiga ndio ũyũ ũcio rĩu nake athire aingĩrĩte handũ kanitha-inĩ kĩingĩra akĩrutwo kũu kĩũragĩrwo hau nja rĩu niĩ nani ngĩthiĩte chua we watakũigua magĩtigana nawe magĩconcentrate na aya angĩ nawe ũkĩikũrũka ũguo ngĩthiĩ na ngĩthiĩ nĩ ũgũcoka kũiya nĩ company no gũcokera bado tũgĩthiĩ ningĩ na gũkũ haha Kasarani twĩna chari bado etagwo Steve na Pato acio marĩ mamorota na kijana etagwo Kibe tũgĩũka ningĩ tũgĩtengerio na kijana ũcio etagwo Kategua rĩu ithuĩ ningĩ mũthenya ũcio tũrĩana ningĩ no ithuĩ twahonokire niĩ na chari mwarĩ kũiya kũ twarĩ kũiya haha Mwiki nĩkĩ kwa mũndũ mũciĩ nĩ kũiya rĩrĩ nduka-inĩ handũ gĩtuka-inĩ fulani kĩa auctioneer mũgĩka atĩa tukĩhingũra tukĩruta indo orĩrĩ tũrarĩkia ku nĩ gũtua mwatua gũtua twatua orĩrĩ tũrarĩkia kuma tũgĩkora andũ hau nja rĩu githĩ ti gũkĩũra twora chari erĩ makĩnyitwo makĩũragwo marahũrwo mbara nĩ raia nĩ ũgũcoka wĩye oro rĩngĩ ngĩcokera kawe nawe warĩ mũroge ngĩcokera oro ndĩ company yathũkĩtie mũtwe arabu rĩu na mathĩna marĩa ndarĩ namo rĩu nginya nĩ tharukanire rĩu nginya nĩ ndĩragucia nginya mandozo magamu rĩu tini ndirĩ sawa ndũramaka kana nĩ ũkũnyitwo kana ndũkũnyitwo rita rĩa gatatũ mũgũthi kũiya kũ rĩu rĩa gatatũ nĩrĩo ndahonokire twarĩ taũni twaimĩte na raunda na nĩ twarehetwo twarĩ na kijana ũngĩ tagwo Bugus na rĩu na Kategua kijana kau mũreta marĩtwo atĩa we wetagwo atĩa tagwo Ndwenye magĩthiĩ tũgĩthiĩ tao twathiĩ tao na tũkĩ-succeed na tũkĩiya kwaca indo nyingĩ mũno mũthenya ũcio twaiyĩte mwathi kũiya kĩ matuka-inĩ aca rĩu nĩ gũchafua nginya maguta-inĩ nginya kũu guothe mwĩna mĩcinga nĩ wega mũno mwana nginya nĩ mĩcinga mĩcinga twoyaga na gũkũ na hau kĩrĩa korogoco ithuĩ tũgĩgĩũka tũkĩingĩrĩra tũgĩũka tũkĩte tũkiumĩra Kariobangi na nĩtũreanĩtwo na ithuĩ tũtiramenya tũkĩingĩrĩra Kariobangi tũkĩcoka na ya korogoco nĩgetha rĩu ũthiĩ mwĩna ngari kana mwĩ magũrũ rĩu nĩtwaneana ngari rĩu twĩ magũrũ kuma Kabangu rĩu tũikũrũke kuma Kariobangi magũrũ mwena ũrĩa ũngĩ Kabangu nĩ kũ Kariobangi ikũrũkĩte ũguo ithuĩ tũkĩrehanwo no nĩ borithi nĩ mũramenya nĩ mumĩtwo thutha inyuĩ tũtiamenyaga rĩu harĩa tũkire kũmenyera nĩ handũ hetagwo ha Kagotho o haha Kariobangi wĩikũrũkĩte ũgĩthiĩ kuoya gũkinya haha korogoco hau rĩu nĩho tuonire borithi imwe ciacoka mwena ũrĩa na mwena ũyũ ũngĩ nako kakijana kau ndĩrakora getagwo Kategua nĩ ta kamũndũ ndiũĩ nĩ atĩa gakorwo kahana gagĩtwĩra atĩrĩrĩ tumefuatwa
na nĩ maĩ gagĩũka na ikonia tũgĩgĩikia kĩrĩa indo citũ ciothe hau nginya mĩcinga ciothe cigĩcokio thutha gwa Cuma tũgĩthiĩ kũhitha ona gatiahũrĩte kona ũguo ũrĩa wanengerirwo ikonia ahũrĩte kona ona ahũrirwo kĩrĩa rithathi ya face kijana ũcio ahũrirwo face nĩ borithi rĩu nona Kategua nĩga tumefuatwa mekĩra indo ikonia ciacokio na thutha tũthiaga twĩmangwanda na makonia fulani ona ndũngĩmenya mũndũ ona agĩcabirisha kĩndũ rĩngĩ twathiaga rĩngĩ twĩna gĩko na gĩkonia rĩu kijana ũcio agĩthiĩ kwĩhũgũra gũcokia aingĩre gwa Cuma rĩu nĩ hau no ahũrirwo rithathi agĩtũkora rĩu nĩ force mũno rithathi na inyuĩ mũthigari matiamuonete matiatuonete nĩ matuonete matũrutirie Kariobangi amwe maikũrũka na barabara highway na aya angĩ rĩu mokĩte matumĩte thutha rĩu ona ũyũ wahũra ũyũ aima thutha nĩ kwĩhũgũra ehũgũra na keciria nĩ kũruta aruta mũgũtha kĩgũga hau na inyuĩ mũgĩbietũka rĩu hĩndĩ ndonire ũguo tondũ ũcio twariganĩtie thakame yake nĩ ya ngũthire biũ na me mũcinga nĩ ũrĩ force tondũ kũhũrithia thĩ thakame kũminjũkĩre rĩu ndona ũguo niĩ rĩu nĩ gũthiĩ rĩu nĩ gũkaba gũteng'era nĩ kũra wacio acio rĩu nĩ gũikũrũka tũgĩkinya kũndũ gwĩtagwo Mũkuru kũu mũici angĩingĩra ndũngĩmuona tũkĩingĩra kũu Kategua nĩwe wakua aca Kategua ona mũthĩ rĩmwe nĩ Bugus mũndũ Mbuguru no wacokire kũragwo thutha-inĩ kijana ũyũ ũngĩ no Patu no wacokire wambire kũgũthwo alafu Bugus agĩthiĩ kũhũrĩrwo hau Mũkuru hau Mũkuru tũingĩra Mũkuru rĩu nĩ ithuĩ acio tũkĩambata na Kategua ũngĩingĩra na Mũkuru ũingĩrĩre phase 1 ya Ndondora ũkumĩrĩra kũndũ gwĩtagwo 41 tũkiumĩrĩra 41 tũgĩthiĩ na phase 4 gĩbarage tũkĩũra tũgĩthiĩ kumbe niĩ nĩ ndamenyekire nĩ borithi nĩ mamenyire na ngĩbuatwo ngĩbuatwo makĩambia rĩu kũnicabĩa ngĩũka na ngĩnyitwo ngĩtwarwo thĩinĩ ngĩkaba ndohetwo mĩaka 5 wanyitwo nĩ mehia makĩ rĩu maya makũiya niĩ nĩ ndamenyekanire ona ngũkorwo oro mũciĩ borithi wetagwo Karirũ nĩ mũwaine nake mũno ũcio nĩwe waneanire agĩkiuga ngĩũka ngĩoywo akiuga mũwaine naye kũneana gũciria tondũ nĩ ndigagwo mũno ũrĩa ndaneanagirwo ngĩrigwo nĩ atĩa nowe waneanire ngĩthiĩ na ngĩheo mĩaka 5 ngĩreducerwo ngĩohwo ena arabu hĩndĩ gũtia gĩtaragwo 24 mũthenya ũmwe na ũtukũ ũmwe ngĩtinĩrio mĩaka 2 ngĩohwo mĩaka 3 gĩcoka ngĩkorĩa ngĩhũrĩrwo faini ngĩrutĩrwo no mĩgũthi yakwa nĩona nĩ ta ĩranduta thiĩ ngoragwo ona kaba ingĩagĩikarĩte thĩinĩ ona kũnina mĩeri ĩyo 2 ndaninire macokanĩrĩria mbia ndarutĩrwo ndauma kuma tu o ũguo mũthenya ũcio ndaumire ũguo mũthenya ũcio nĩguo ndathire kũhonoka tondũ ngũrire rĩu ningĩ yacokire gũtũkora tondũ gwathire atĩa hĩndĩ ĩyo rĩu aya maranduta thĩinĩ tũkaiye nĩwona maranduta thĩinĩ tondũ nĩ mateithagia kũiya twathiaga kũiya niĩ ndamateithanagia mũno rĩu nĩ harĩa twagĩkinyire tũgĩthiĩ tũgĩkĩrĩ gwathire atĩa mũthenya ũcio imire njĩra nĩ wathire kũiya ngĩthiĩ kũiya mũthenya ũcio rĩu bahati mbaya kũrĩa twathire nĩ gakijana gagetagwo Kategua gathire kũiya kwa mũndũ mũrogi ciarĩ mũrogi etagwo Mũthengi tũgĩthogothanio kũu gwathire atĩa tatũhe ũhoro niĩ Ngai no wahonokagia niĩ Ngai no watharaga niĩ ndaimire kũgĩra kĩrĩa gĩa gwĩkia indo nona gĩgĩcuka kĩanĩkĩtwo korido-inĩ nona macuka manĩkagwo korido-inĩ makĩnjĩra atĩrĩrĩ zile mashuka tuliacha pale enda uchukue zile mashuka tufunge mativi ndona mativi ma mgongo kikuho na sukari ngina maredio guo na kĩ niĩ kũgĩra ngĩrigwo atĩrĩ karĩ kĩjeshi ya gĩkiro ũguo kumbe jeshi ona ikarire thĩ nĩ kũruga ĩraruga jeshi nĩ thiũrũrirwo nĩ ndagĩrĩire gũkĩra mũrango-inĩ ngĩgwaca rĩu hau ningĩ kũnyitwo nũ wakũnyita twanyitwo nĩ raia anake akwa nĩ matururirio mekũrĩa rĩu ndĩraigua niĩ ona ndagĩra macuka ndauma twagĩra macuka nĩ ndĩrakora rĩu arĩa nĩ kũruga mararuga amwe aya angĩ mararuta indo magĩcokagia na nĩ nda statue ndakorirwo oro hau na ngumĩte njera the same day rĩu niĩ hau rĩu ningĩ ndambĩrĩrio hau nĩ raia nĩ ũgũtandĩkwo bara mata
bara ya mwanaume ni bara mata, ni bara mata, bara njega ngĩhũrwo piu. Rĩu aya angĩ makĩũragwo, kijana ũyũ ũngĩ nĩ ũkũigua kijana ũyũ wĩtagwo Kategua agĩcinwo, acinwo maigaga nĩ akua, macio makĩmũtigania ũguo, mbura ĩkiura kiure gĩkahoria. Kijana ũcio rũcinĩ na niĩ nĩ twahonokire, akĩkĩarahũka. Aya angĩ makĩũragwo aigana marĩ ana. Rĩu kampani ĩgĩũka ĩthirĩte, tũgĩtigwo tũrĩ andũ atatũ. Tũrĩ andũ atatũ rĩ, niĩ harĩa rĩu niĩ ndathire rĩ, kĩona raia ĩno tondũ no ĩrabuata nĩ kũnjũraga, niĩ ngĩcoka kanitha. Ũgĩthiĩ ũkĩhonoka? Ona ndiahonokete, ona ndiambĩte kũhonoka. Rĩu niĩ ndoreire kanitha-inĩ, ndona rĩu nĩ ngũkua rĩu. Rĩu ndathire rĩu thiĩte kanitha-inĩ pap. Rĩu no ndambĩrĩirie rĩu gũcavu. Rĩu na ningĩ ndathi gũcavu rĩ, borithi nĩ iramenya ndĩrarĩ mwaganu. Andũ othe nĩ maramenya ndĩrarĩ wa mũngĩki, ndĩratũra mĩũngĩki-inĩ na kũu. No mũngĩki ona ndiakĩingĩrĩte mũno, tondũ no matiendaga andũ marachafua kana makanyua njohi, metagwo makoragwo me fresh. Matiendaga andũ na we nĩ wanyua njohi? Niĩ ndio ndanyua. Na nĩ wanyua bangi? Niĩ ona bangi ndianyuaga. Kĩrĩa kĩahotete nĩ ngamu. Ndahũraga ngamu mũno. Na rĩngĩ ndawa. Ndethecaga mũno. Rĩu niĩ kuma hau, rĩu niĩ ndona nĩ ngũkua ndathire njũrĩire kanitha. Tũgĩthiĩ kanitha, ngĩthiĩ mũthenya wa mbere, wa kerĩ, Sunday ya mbere kwĩna service ngĩiyĩrwo nĩ borithi. Waina? Ndathĩ rĩu kanitha, ndathĩ church rĩu kũhonoka. Ithuĩ ta rĩu thĩngũri ndĩrarĩte ya ũmũthĩ, ndathiĩ kanitha rũciũ, rĩu nĩ njeterere hone matiraba honoke. Rĩu nĩ nyambĩte kwĩhitha kanitha-inĩ, ndakorirwo ningĩ kũu. Warutirwo kanitha thĩinĩ? Sunday ĩyo ĩrĩa ndatuĩte kũhonoka. Kanitha? Kanitha. Wacomorirwo ĩgĩthiĩ na mbere wĩ service-inĩ? Rĩu ndĩ service-inĩ. Ũkũrutwo atĩa kũu kanitha-inĩ? Ngĩrutwo na ngũka ndĩrĩ o hau, ngĩonanĩrĩrio ndarĩ harĩa mbere, ngĩũka niĩ ndonire ndetwo. Rĩu niĩ tondũ nĩ ndamakaga ndona nĩ mũborithi, niĩ ndiumire. Ndona nĩ borithi, ndiumire, ndambire kũregera hau. Ngiuga okorwo rĩu nĩ gũkua kaba ngĩkuĩre kĩgongona-inĩ, njikare gũkũ. Ngĩikara. Service no ĩrathiĩ na mbere? Na hĩndĩ ĩno ngũthiĩ ndatwarwo nĩ kairĩtu, kũrĩa rĩu ndorĩra rĩ ngĩthiĩ kanitha-inĩ rĩ, ndatwarwo nĩ kairĩtu getagwo Esther. Nĩko kanjĩra, Karis, enda kwa church, twende tukange kwa church. Niĩ kuma rĩu ndarutwo na bunjo rĩu. Service nĩ rĩetererwo rĩke? Aca ndekirwo ndona nĩ borithi, ngĩona ndikuma. Rĩu ngĩgĩrwo hau. No nĩ borithi? Nĩ borithi. Mũhunjia ũcio ndĩmwendete mũno. Kanitha yothe nĩ ĩroreire? Yothe, gũtirĩ mũndũ ũtamenyire. Gũtirĩ mũndũ ũtamenyire tondũ nĩ kĩndũ wazi. Kĩndũ wazi. Afu nĩ harĩ na... Nĩ kanitha ĩna andũ aingĩ? Kwarĩ na andũ aingĩ. Kanitha ĩna andũ aingĩ. Rĩu niĩ mũborithi ekũgĩrwo harĩa mbere? Na harĩa kanitha yarĩ rĩ, harĩ na mũgũnda makĩawa marĩaga. Nĩwona, ũmenye matũĩ makĩawa maya andũ aya mũngĩki magayaga hau Kayole Junction. Rĩu nĩwona, rĩu ũmenye ndauma na aya nĩ marehe gĩcanjama kanitha, rĩu jeshi ĩrĩa nayo nĩ gũka ĩgũka hau. Mũhunjia ũcio nĩ akuire nani mũno na akiuga Karisi ndahonokete, no nĩ acenjetie, nĩ atuĩte matua, tondũ thikũ icio igĩrĩ ndĩ kanitha-inĩ na ndirĩ ndauma. Na makĩnjũria na ngĩmera niĩ nĩ ngarũrũkĩte na nĩ ngũgarũrũka. Na hau rĩu naho ndambĩrĩirie ũhonokio. Borithi nĩ megũthiĩ, nĩ matiganie nawe? Mũhunjia nĩ amaiguithia, nĩ amera atiganai nake, na manyita na matwathigithana biũ, Rĩu tondũ service no ĩrathiĩ na mbere na mũhunjia nĩ amehoya ngwĩciria magĩkĩiguo mũndũ wa Ngai, niĩ ngĩrekio. Ngĩrwo mũhunjia akĩrwo bora hĩndĩ ĩrĩa tũkaigua mistake kana tuone mistake tũtikamwarĩria rĩngĩ, tondũ ũyũ ũrarĩ kũra tũroraga. Niĩ ndahonokirio ũguo, ngĩthiĩ kanitha. Sunday rĩu yabuataga ngĩthiĩ ngĩhonoka. Kuma hau sasa nikaendelea. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, wahonoka rĩ nĩ ũkũhota kũrũmĩrĩria kĩhonoko? Ndiahotete ihinda rĩa mbere tondũ ndũngĩgĩcenjia, ndũngĩhonoka Sunday no. Koguo no wathiaga kũiya? Ndiaga, kĩndũ kĩahotaga rĩngĩ mũno nĩ ngamu. Company yoka, company nĩ ndaregaga mũno, nĩ ndaregaga na company. Rĩu rĩngĩ magoka makanjĩta ngaiga aca no ngaigua ũndũ. He Sunday ĩmwe ndathire, he Sunday ĩmwe twathire kwenda kũiya, ndiathire
ndiathire no nĩ ingĩathire no ndiathire kũrĩa mũthenya ũcio ngĩona rĩu hau ngĩigua mũgambo rĩu nĩ wanjanĩria biũ ngĩigua rĩu nginya thamiri ya guoya ndathi gwĩka ũndũ ngĩigua ũkaigua ndũgũcoka ũndũ ũcio nĩ warega na nĩma kaba ũguo itathire tondũ gũtirĩ mũndũ wacokire kijana ũcio rĩu niĩ nĩ ndarutire wĩira ũcio wĩtagwo kategua rĩu niĩ nĩ ndarutire wĩira ũrĩa ekĩtwo nĩ raia tondũ mathiĩte makaiya mbembe mũgũnda wene gũtarĩ kĩndũ mũtaiyaga gũtirĩ tondũ rĩu nona mũndũ ũyũ agũthiĩ ũtukũ na gũkũ Ciranga na kũrĩa kĩanda biũ rĩ nĩ kũrĩmagwo nona Ndondora mũrĩmo ũyũ ũngĩ na kũrĩa Gĩtarĩ Marigũ nĩ kũrĩmagwo mũno na nĩ ũgũkora mũndũ arĩmĩte rĩu mathiaga makagetha ũtukũ mbembe magĩcitwaragĩra pickup magĩikagia pickup-inĩ magathiĩ kwendia nĩ matiakĩnyitirwo mwanake ũcio ũrĩa mbara iria mahũrirwo na acio angĩ makĩũragwo rĩu gaka noko gatigarire Kategua no rĩu binding ũrĩa ekĩtwo nacio ũthiũ wothe tondũ ũthiũ wothe ohereirio mbembe koguo thecagĩrĩrwo na binding ĩkohererwo mbembe igĩrĩ agacurio akorwo nĩ iniũrũ ũguo nginya matũ ũguo gũkacurĩtio mbembe rĩu ona thaa icio ũromwona nĩ twĩta mũthenya ũmwe nĩ ndĩrĩkũrehere kijana ũcio na no wakinĩ wakwa wone ona thaa ici rĩu nĩ ũndũ wa raia tondũ rĩu nĩ kangire mahĩndĩ mũno mwĩrĩ wothe rĩu ona ndarĩ ũndũ angĩka kakua hivyo ona Sunday rĩu noyo ndathire kũhonoka na noyo ndamomaga thutha rĩu gũtirĩ mũndũ ũtũire thĩinĩ wa ngurubu ĩyo rĩu no anga tũjeshi rĩu tũtũ tũngĩ macokire rĩu gũthondekerera rĩu nĩ waingĩra kanitha-inĩ no ndaingĩra church nĩ watua serious rĩu nĩ ndatua rĩu nĩ gũtua matua ma gũtungata Ngai ngĩthiĩ o kahora ngĩagara wa indo afu nake mũhunjia ũrĩa nĩ mwega akĩnyonia njĩra ya kwambia gũthiĩ kũhoya rĩu nĩ ndirikana twathiaga ngurungana na gũkũ Kimonyo na Aberdare irĩma-inĩ cia Aberdare na kũndũ gwĩtagwo Suswa kwa Maathai rĩu ndo ndamenya kũhungura irĩma ndamenya kũhungura irĩma ndamenya rĩu mũndũ ona nĩ ehingaga ũkahoya haya ngĩthiĩ njagĩrĩte ngĩona wow ngĩheo gathuti ngĩambia no wakũhe gathuti nĩ mũhunjia etagwo Njogu ngĩambia gũthera ngĩtuĩka rĩu mwarimũ wa Sunday school we ũkũmera atĩa okũmathomithia ũguo tũgathoma abu nĩ ndaigua rĩrĩ tene nĩ ndainaga mũno kũina ũguo rĩu ndĩiki ũguo rwĩmbo nĩ rũingĩraga nĩ ndaiguaga rwĩmbo ta rĩu thaa ici rũcinĩ na rũcio no ndĩrũine na ndagĩka ĩngĩ no ndĩrũine rĩu nĩ ndainaga mũno rĩu ciana Sunday school we ndũhotaga kũmathomera kĩndũ niĩ ndiahotaga kũmathomera no rĩu nĩ ndakĩmonagia ũrĩa tũkũ dance na harĩ mwarimũ ũngĩ mũirĩtu twathomithagia nake etagwo Rahabu ona thaa ici nĩ mũhunjia mũnene mũno rĩu nĩwe wamathomithagia first na ngamathomithia kũ dance we hĩndĩ ũgũthoma nĩ ũgũthoma Bibilia we tondũ kĩrĩ wagĩthoma thukuru niĩ ndiũĩ ona ũmũthĩ niĩ ndiũĩ ndageririe gũthoma ndĩ mũnene kĩrarema ndinyitaga ona kĩ ndageria kũnyita gĩkarema na kĩrarema ndũngĩhota gũthoma Bibilia niĩ ndiũĩ ndingĩhota no marĩtwa maku nĩ kwandĩka marĩtwa nĩ njũĩ no ti kũrũngĩrĩria ũguo ndingĩandĩka atĩ handũ hega atĩ ũndũ mwega ũndũ ũrĩa mũrerwa ta ũrĩa church mũthiaga mũkerwo rĩngĩ rĩu he kũndũ tũthiaga ta rĩu mũtwĩtĩte nĩ mũtwĩraga mũgatũne mabuku mũgatũnenge mabuku mũndũ yũrie rĩtwa rĩake rĩu nĩ ndoraga ngona writing yakwa bado nĩ kũndica kana mũndũ kana ngamwĩra nyandĩkĩra message nĩ wandĩkagĩra mũndũ ndingĩhota kwandĩka message wega ndingĩandĩka wega na ndingĩthoma wega na ndingĩandĩka wega ndũĩ kwandĩka kaba kwaria ma na ndũĩ gũthoma message rwandĩkagĩra mũndũ ta rĩngĩ kwandĩkĩra message nĩ ũkũhota gũthoma na ndakwĩra gũthoma imwe ngathomire ndemo imwe ndũkũnyita ũrĩa ndakwĩra phone book nĩ ũmenyaga ũrĩa wandĩkĩte mũndũ niĩ thiaga na niĩ reke njuge nĩ roho wa Ngai na roho wa Ngai nĩ bani tondũ ta rĩu ingĩkuonia kaũndũ ke haha niĩ nginya marĩtwa makwa maingĩ ndisavaga ta rĩu ũngĩmarora ngĩrora nginya kĩrĩa nyingĩ ũguo ndũcĩvĩte ndona namba nyingĩ namba no ingĩona namba yaku rita rĩmwe
uhurire kana ngoro ni wa mihe ni ndimigaga na ngamemenya no ngihura ni ngukwita ritwa nugo no thiaga kana ngaguririo ngakorwo taru ndu na ni nyinaga ni nguragirio rwimbo ngaina ngakora ni ruo rwi fasine ya Bible na hatiri handu ndathukia no riri taru rwimbo rwa wandikaga atia rwimbo nigetha uhote kuina studio ni thiandikaga taru ingenda kuina taru ndina rwimbo rweru ndirathi kuina ingimenya ni ngathie studio mweri uri ungi no muhaka ngoro ndina mahoya ma ringiria ihoya ria wiki imwe o muthenya ringi ngakorwo riu rio muthenya haria ngathie ngome uguo ni nguguririo rwimbo ndi ihoya-ini ni ruguka na ruguka through fast na Bible irio tare wathoma niona ndio ule ithomago kuma hau ga record rire taru rire uguthie studio nigetha hote ku record rwimbo no mundu akorwo winaga kuma mutoini waku nyinaga uguo ni ngihinga tumaitho uguo tu njuge ithe witu iguru maita matatu njoke ru njire Ngai ni ngwendaga kuina ona ni uguo rwimbo ru ndaruina rwi fasi imwe njoke thie ngore rwi fasi ni ya Bible fulani ni uguo ni rwaingira rwo ukota atia gukora fasi ni ya Bible ni uthomerwo ni mundu asa riu ni thome atiriri taru tuge atiriri taru ndakomire ngiona haria Ngai andutite nyonagio takioneki nona takioneki taru rwimbo rwakwa rwokaga takioneki toguo twi nawe haha ngona gacoka ngona tumaundu turia tugwikaga ruo ruria tugereire kana gikeno kiria tukikenire nawe uguo ngoka riu ndariirio riu ndataririo uguo ngaigua rwi tune ngarwina taina mundu wiriri hanini oro ringi we murangeri wa ngoro yakwa niwe ogiragia kunguru gwakwa gutiruke mumurikeri njira-ini ciakwa muhe hinya wa guthie na mbere tiga niwe Ngai urari wa mwena wakwa ndirari wa kurigikira weru-ini mundu wireri muhe hinya wa guthie na mbere thie kiu kigi kifungo ki uhonokagia muoyo wakwa ndigakue na ukanyonia wendani na tha uhonagia ona maundu mega oro muthenya mundu wireri muhe hinya wa guthie na mbere wa riu we wathi ukahingurwo bita ukaruta ni ukorwo irite practice kuina wega muno riu mundu ungikwira ni Sammy K tondu ni adoraga ona Pastor Bull ni ajuriri hai Karisi ni uina kaundu fani muno tondu ni ona ingĩingĩra studio ni mundu ni akikiraga headphone wacoka ugakorwo wina ibuku haria uria urathome we hingaga maitho riu ni hingaga maitho na uka tune tu ni Ngai na no thiria ngakora ringi fasi fulani yoranwo ringi hanini ngathie riu ngarekebicirwo ni mundu tayo fasi iyo mundu wiriri yothe nyinite na thaburi yothe nugathi ugakora ringi hega party taru hau uhonokagia muoyo wakwa ndigakue ukanyonia wendani na tha icio ciothe ni thaburi ni thaburi riu ni wahonoka na ni wambiririe kuina ri kuina kurekodi ndiambiririe tene ni kindu 2006 wadainira rwimbo rwa mbere ndina 2007 wadainira rwimbo rwakwa rwa mbere rwetagwo ngoro yakwa ukirogocea Jehova wi muririkana rwari rwa wira taina hanini ngoro ya mundu ni kinyaga muico ekorwo ni hinya negate mwihoko no ende Jesu arakwira umirerie ndugakue ngoro we muririkane ngoro yakwa ukira ugoce Jesu we muririkane ukiambiriria kuina uguo riu ni ugucoka ugie family nigucoka ngie family ndahikanirie 2007 2006 utari muhonoku
ndi muhonoku ahonokai honokire 2524 ugo niguo ndahonokei ugikaranga kaikara hanini ngihonoka ngigĩa family ni wika uhiki asa uhiki ndiekire ndigena ndeto icio hoero twairwo kanitha-inĩ twanyitithanirio kanitha-inĩ na tukihoerwo tondu ndiarĩ na ũhoti ona atia ndirĩ ndari ona atia no muthi mutumia ũcio nĩ mũtũrainie mutumia ũcio nowe tũtũrainie nake wĩna ciana cigana wĩna ciana 4 na ihenya na kimwana gĩ form 3 ndina kĩ form 1 ndina class 2 class 3 na baby class we ona wale mone guthoma hena maundu mangi uraithĩria riu njũria atiriri riu ni wĩra ũrĩkũ ũrutaga Karish riu ni gwĩ witũ ri kwĩna nĩ ndagĩire tũmaũndũ tũingĩ tũhĩngaga na rutaga wĩra wa beauty kĩnditũhĩra mũno tondu rwĩmbo rũrũ rwathire mbere yakwa nĩ twarĩathire mbere yakwa tondu ndaingĩra industry-inĩ rĩ ndakora rĩu andũ arĩa maranyitĩrĩra rĩ nĩ andũ ndikuga no ainia gospel bado no tũrahũrana mũno tondu ndahĩngĩcirwo no mũndũ makĩhe njakĩra YouTube yakwa rĩu ona ndirĩ ũndũ ndekire rĩu ona ndaina na ndingĩruta beauty rĩu njikaraga ũguo rĩu ndirĩ ũndũ ingĩka rĩu niĩ no kũhunjia rĩu rothire ngĩhunjagia ũguo rwĩmbo mũndũ wĩrĩ rwĩ haha rwĩ hau kendora YouTube Kariuki no gwikagirira guku kuu ndekereirwo ndahingũrĩirwo ya mbere nĩ mũndũ etagwo Pikuru Pikuru ndimũĩ rĩu ĩno ĩngĩ yake ndathondekerwo nĩ DK Karanja Kariuki mũrori ũguo tũrarora tathie wandĩke Kariuki Karish tuone kana nĩ tũkuona nyĩmbo ciake mũndũ wĩrĩri na rĩu hakuhĩ kũnina gũkinya million views na rĩu nĩ gagũcokera rĩu ĩngĩ tũramirutire ina 950 na no ĩno ĩngĩ no gũcokera tũracokerire kwa ya kilo okay rĩu rĩ ndona ũhoro ũcio rĩu rĩ wa mbere rĩ rĩu wĩra ũrĩa ũrutaga nĩ wĩra wa gũgĩthiĩ kũndũ ngũrani ngũrani no thire kũndũ ngũrani ngũrani kũrĩa ndetwo ngathiĩ kũina kuo rĩu beauty nĩ yaremire tondũ rĩu rĩ tene twahakaga cutex na Sami Irũngũ niĩ nĩ bundithĩtie Irũngũ kũhaka rangi cutex Irũngũ ũrĩkũ Sami Irũngũ mũini kaĩ hakaga cutex tene hakaga cutex Sami twamenyanire nake tene mũno ndahonoka ũguo rĩ ndahonoka ũguo nĩ twatũraga nake ona mũgambo mwaigwe nĩ hanaine kũu Ndondora twakoragwo nake Ndondora tũhakĩte rangi mũno na Sami tũrũrĩte mũno tũconĩtwo nĩini mũno twĩna tũkotoni twathiaga na tũkotoni tũgakĩũrũra gũkĩhaka rangi twagĩthiaga niĩ ona nĩ ndoĩ nginya kuoha njuĩrĩ na nĩkĩ watigire na kuoha njuĩrĩ rwĩmbo rũrũ rwathiĩ my brother rĩ rwathiĩ mũno rĩ nĩ rwatwĩkire mũrigo harĩ niĩ tondu ndathiĩ wĩra rĩngĩ harĩa ndathiĩ mũndũ ndathiĩ kũmũthondeka akanjĩra Ngai nĩwe kana nĩ kũhĩtia ndĩrahĩtia niwe mũini ngĩona rĩu maũndũ mau makahinyĩrĩria ngaigua ngoro ĩhinyĩrĩrĩkĩte ngĩigua ndikũhota ngĩhingania beauty ngĩcihingania tondu nĩ ta haro na Ngai takũrwa rĩu thaa ici nĩkĩ wĩkaga rĩu thaa ici niĩ no thire Ngai-inĩ no thire rũkũ-inĩ rĩu niĩ no njetirwo rĩu njikaragwo ũguo harĩa ndĩrĩtwo Ngai-inĩ kana ngathiĩ rĩngĩ ngahunjania majeshi mau nĩ ndĩmaragĩria mũno majeshi marĩa matigarĩrĩire tondũ ona rĩu thaa ici ndigũkwĩra atĩ Ndondora nĩ kwega ona hĩndĩ ĩrĩa ũngĩona ihinda tũgĩe time tũthiĩ ũcerere anake acio no wone ũndũ ũrĩa ndĩrakwĩra tondu jeshi ĩyo nĩ jeshi nĩ yuthi ĩharaganĩte mũno okay nĩ hena ũndũ tatwĩrĩte rĩu gũtirĩ ũndũ itamwĩrĩte ngoro yakwa ĩhana ũguo mũkanĩte biũ na gũtirĩ ũndũ ũngĩkoragwo ngĩgĩka no ũguo tu mũndũ angĩenda gũ support ministry yaku angĩka atĩa angĩenda kũni support rĩ no ngene ingĩona tũmacini twa gũthiaga kũhunjia na kũu nja rĩ tarĩu ũguo ngathiaga kũnyita jeshi ĩno rĩu harĩ kamũbango tũrarĩ nako
tukanyita tukamacokanĩrĩria every Friday, Saturday na Sunday, tugathie tukamahunjĩria arĩa maranyua muno, arĩa maranyua me matawa-inĩ marĩa, arĩa me magamu-inĩ, rĩu ũguo tukahota kũmarĩria. Mũndũ ũngĩenda gũthomithĩria mwana ingĩkena mũno ka school fees kwasa tondũ ũyũ nĩ kĩnjikaragĩra oro wega. Mũndũ angĩenda gũkinya na namba ĩrĩkũ? Angĩkinyĩra na namba ya 0722 857 699. O rĩngĩ 0722 857 699. Marĩtwa mangĩ ma M-Pesa nĩ marĩkũ? Njumaga Anton Karau Kariuki. Ciugo ciaku cia mũthia tũkĩrĩkĩrĩria. Ciugo ciakwa cia mũthia no nyendire kuga niĩ no nyende kwamba kwarĩria aini a gospel. No njuge ciugo igĩrĩ tu kwa aini arĩa cerebu arĩa tene na aini a thaa ici. Njuge atĩrĩrĩ, Kristo igire atĩrĩrĩ, thiagai mũkĩarahũranaga o mũndũ na ũrĩa ũngĩ na gũtikanae gatagatĩ kanyu mũndũ ona ũmwe ũkwĩona. Ngwendaga kuga ũũ, we wĩ mũini, we ũĩkaine, we ũhinyagĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ, ũkona tarĩu ũkona mũndũ ta nĩ nyambatĩte tondũ rĩngĩ nĩ ndambatĩte wega mũno, na mũini tarĩu aini mũini ũyũ wa tene nĩ ũbatiĩ gũkorwo akĩni welcome na manyitĩrĩre wega na ngoro njega, manjĩre atĩrĩrĩ, Karisi tũkũrora ũũ, Karisi ũgwĩka ũũ. No niĩ nguga mũndũ ndakanahĩtithie mũndũ ũrĩa ũngĩ njĩra. Istoshe twendane, tunyitanĩrĩre nĩgetha twake mwĩrĩ wa Kristo nginya ũkũre. Mũndũ wothe angĩgoka na thĩna, we no ũhoti wa kũmũteithia, kana ũkoragwo studio, kana rĩtwa rĩaku nĩ rĩmenyekanĩte, nyitĩrĩra mũndũ ũcio na ngoro njega na ngoro ya Ngai, na Jehova Ngai agĩtĩ-inĩ kĩonene nĩ agũkuona na Ngai witũ marathime. Ina verse ya kerĩ ya mũndũ rĩ na chorus. Verse ya kerĩ na chorus. Verse ya kerĩ nĩ ũhonokagia muoyo wakwa ndigakue na ũkanyonia wendani na tha, ũhonagia ona maũndũ mega oro mũthenya, tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa, ndĩrarĩ wa kũrigĩkĩra werũ-inĩ, mũndũ ĩrĩri Mwainya wa gũthiĩ na mbere. Thank you, God bless you so much. Amen. Na Ngai ũcio wagwĩtire nĩ mwĩhokeku no agagũtua kĩrĩa bangĩte gũgũtua. Remain faithful and humble. Amen. Nĩwanyitwo ndo igai. Oro ndĩ mwĩhokeku na ndĩnyihie. Ngai nĩ gũgũtwara kũndũ kũmwe kũnene. Ihinda rĩa Ngai no rĩo rĩega. Thank you, tũtĩkĩra gũthiĩ kũrĩa YouTube yake twĩte Kariuki Karisi. Na tu subscribe na tumu support na njĩra yothe nĩgetha ministry yake ĩtuĩke ya gũthiĩ na mbere. Twagũcokeria ngatho cia manya mũno tũgũtige na andũ metagwo Train Africa na andũ metagwo Phone Press nĩgetha tũrĩkĩrĩrie nĩ wega. Thank you. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi, niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Train Africa. Ndoka gũcokeria aigithia othe a kambuni ya Train Africa ngatho arĩa manyitanĩire na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩndũ tũretaga mega site visit, kũrĩa tũkũmahete kamweke kao kũnyitana andũ maumĩte kũndũ ngũrani mohĩgithanie macagũranĩre iwanja gũkũ na nĩ matũiyũkirie na njĩra nene mũno. Ona ithuĩ tũgeire na kamweke ga kũmathomithia ũhoro wĩgiĩ wĩigithia wa mĩgũnda. Ũmũthĩ rĩ twĩ kũndũ gwĩtagwo Miami Court 001. Gũkũ twakoretwo tũkĩaria ũhoro wakuo kwa ihinda rĩa almost 2 weeks. Na rĩrĩa twakorirwo twetera aigithia arĩa me nja bũrũri matũmĩte andũ ao arĩa me gũkũ Kenya nĩ meokirie o enyewe, ona ithuĩ nĩ tũgegete mũno tondũ tũrĩ andũ magana maingĩ arĩa manyitanĩire na ithuĩ. We ũtanahota gũka mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, buku mũthenya waku tondũ nĩtũramwĩrire tũrĩthiaga site visit every day kwambĩrĩria Monday nginya Sunday. Nĩ twarĩkire kũmenya kũrĩa andũ a 7th day tũkoretwo tũkĩhingĩrĩria na nĩ twamaheire mũthenya wao wa Sunday. Harĩa hothe ũrĩ, harĩa hothe ũratwĩrorera, ririkana kambuni ya Train Africa nĩyo njĩhokeku mũno guoka nĩ wĩigithia. No gatũkũrikana andũ metagwo Phone Press Kenya marakorera ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na thimũ yaku njega. Wĩ handũ harĩa hothe ũratwĩrora tũrakurikana ihinda rĩaku rĩa ũkorwo ũkĩbanga nĩgetha ũkorwo kĩna thimũ yothe ũngĩenda thimũ legit. Wathiĩ gwa Phone Press ũkĩgĩrĩra thimũ yaku, wathiĩ kũgũra tablet ya ciana, wathiĩ kũgũra kĩndũ gĩtagwo woofer na subwoofers na ciothe ũrabatara ciĩgiĩ maũndũ mothe. Wathiĩ gwa Phone Press Kenya marakorera ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra thimũ njerũ, wĩgĩre tablet njerũ, ũgũre speaker cia bluetooth, ũgĩe thimũ cia kĩrathi kĩigũ na mathogora mao nĩ marĩkĩtie kũringwo ithanwa. Wĩ hau na nĩraigua nĩ kwenda kũgĩa thimũ legit. Rĩu Phone Press Kenya nĩ marahingũra kĩndũ gĩtagwo
phone care. Phone care ni handu haria ritwaraga thimu yaku ikarorwa ikorwo hena apps irabatara kumenya, ikorwo hena kindu irabatara kuhuthira, ikorwo hena undu utaramenya wigi thimu yaku. Wathi gwa Phone Place Kenya marakwira meguikia mbere getha gutigirira ati we ni wakorwo kimenya thimu njega na maundu maku mothe magatuika gukorwo makiagira. Turakumenyithia tugakwira atiriri ati maundu maku mothe ni marikitie gutuika sorted na maundu mothe ni megutuika ma gukorwo makigacira na tugacokia ngatho. Marvel Hill Safaris marakwira megukorwo magitwara destination ngurani no magutware Mombasa, no magutware Masai Mara, no magutware kundu kuria guothe ungienda. Marvel Hill Safaris marakwira ni hinda riaku ria guthiururuka nigetha ukorwo ugithi kuona maundu macio mothe, wone maundu macio mothe, wone kundu kuria ugithie, wone kuria guothe ungigirira, ucere bururi witu wi wothe. Utike kwina CEO wa Marvel Hill Safaris nigetha ukorwo ukibuku ringi guthi Mombasa, Masai Mara, kundu kuria kungi guothe, ona Nairobi, kundu kuria guothe wendaga guthie kwa Marvel Hill Safaris nigetha maguikie mbere. Namba cio cia thimu cia 0718 Murumirire no ukorwo kimariria na maundu mothe ni megukorwo memega na tugacokia ngatho cia manya. We mwega ritwa rekwa njitagwo Jimmy Kagoni kuma guku kwa Promito kuria tuguteithagiriria horo-ini wigi wa mwako angĩkorwo ni urenda gwaka nyumba yaku ya guikara kana ya gukomborithia kana ona gwakira muciari kana ona angĩkorwo ni wambitie gwaka ukiremerwo ni kurikiriria. Riu haha turenda gukuonia amwe aria tukoretwo tugiteithiriria horo-ini wigi wa mwako kundu gutiganite. Andu mokire guku gwitu gwa Promito makihura thimu tukimahingurira twitaga construction account, marikia kwi register tugithie kwao, tugithie site visit, tugithie tugika nao mathabu makiria mendaga tukorwo tugiaka na riu kumania naho ni tutwaranite rugendo na tukarikiriria manyumba mao. Mamwe ma macio ni ta maya. Oro nawe ni turenda gukwira no wigire nyumba cia muthemba ta uyu cia gukomborithia ona yaku ya guikara. To nginya ukorwo na mbeca ciothe, tukwiraga we wethe 30% na ithuĩ tugukombithia 70%, tucoke twambĩrĩrie gũgwakĩra pole na tukuhe nginyagia kahinda ka mĩaka 7 ĩrĩa ũrĩrĩhaga o kahora. Ũngĩkorwo wĩna mbeca ciothe ona nĩ tũgũgũteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako. Ĩtĩkĩra ũmũthĩ gũtuĩka mũmemba witũ wa gũkũ kwa Promito na njĩra kũhingũra construction account. To nginyagia wĩrehe wabici, ona ingĩ arĩa tũhingũrĩire ti gũka mokĩre no thimũ mahũraga iria ikoragwo ikiheanwo haha ĩtagwo 0729 506 506 0729 506 506. Wona warĩkĩrĩria gwĩka ũguo ũgatuĩka mũmemba ũkahingũra na tukambĩrĩria gũtwarana nawe. Rĩu twĩna discount tũraheana ya mũndũ wothe kũhingũra construction account na atuĩke wa gwĩkĩra ciringi 100 cia mbere. Rĩu nake tũramũteithĩrĩria ĩta njĩra ya kũmũhũra njeki nigetha ahote gũthiĩ na mbere na mwako, nake tũkamwĩkĩra ciringi 100 cia bonus thĩinĩ wa account yake. Take advantage ya mweke ũyũ twĩnaguo na njĩra ya gwĩka ũguo nigetha onawe ũtuĩke a homeowner kana landlord kana landlady ta ũrĩa ũrona amwe aya mekĩte. Thank you very much.